Thibitarĩ mũnene wa Thika level 5 uria wibokagwo ni gicunje kinene kia aikari gicigo-ini giki ubana ta ũrũgamĩtie motungata ma ũrigitani kuona arwaru maratumwo thibitarĩ-inĩ cia andũ kĩũmbe gũkĩrĩkana nĩ kumana na mũgomo wa arigitani uria ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa ciumia ithatũ. Mũrwaru ũcio rĩ kuma ndamũrehe rĩ ĩno nĩ wiki tũrathi kũnina wiki ya kana na oka no ihiga ekĩrirwo kũgũrũ gũgĩcuria ũguo na ndarĩ ũndũ ũngĩekagwo ona kana kĩno hairwo fenikira ũguo. Icio nĩcio ndawa magacoka makanjĩra njoe mũrwaru nyinũke nake ngarũragĩre mũciĩ gũkũ gũtirĩ na gwa gũikara. Aria mararete arwaru ao gũkũ mugĩte marabeo ndawa cia kũboreria ruo gũtarĩ na motungata mangĩ na mũthia makero makamarorere mũciĩ. Ndagĩtarĩ nĩ magomire mena wiki ithatũ ona emergency ĩngĩũka tuge for example mũndũ oke ena nda ndarathondekwo acokithĩrio haha gate-inĩ akerwo gũtirathondekanwo. Aria marabota kũmĩrĩria ruo marĩ na mwĩboko nĩ mekwamũkĩra ũrigitani mugĩte gũtirĩ ũramakuatha na marabinyĩrĩrĩka o kwĩinũkĩra na ruo ona matarigitĩtwo. Mwenye ako ndani ndio anashughulikiwa tu kidogo lakini sio sana, lakini mwenye anatoka nje hakuna kutibiwa. Kwaga arwaru ite-inĩ gwata wadi-inĩ nĩyo mbica ĩrĩa ĩronania gũtiganĩrio kwa thibitarĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ũtigĩte arwaru na kĩgirĩko gĩa kwetha ũrigitani kaunti-inĩ cia Mũrang'a na Machakos. Angohe kĩndũ kĩrateceka nĩ arwaru gũkũ thĩinĩ tondũ wona moka ĩrabidi andũ acio mathiĩ magethe huduma private na andũ acio arakora mũndũ ndarĩ na kandi ndarĩ na otherwise ugakora mũndũ ũcio nĩ ainũka na ruo rwake. Kũratuĩka gũcerithĩrio kwa mĩcara nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩkuo kũretete thĩna ũyũ. Gavana wa kaunti ya Kiambu augĩte nĩ mĩcara ya aruti aingĩ a wĩra kaunti ĩno icerithĩirio na kwĩgucia kwa rũhonge rwa kĩgĩna thirikari-inĩ nene barĩ kũrekereria igai rĩa kaunti. Thutha wa kaunti kwamũkĩra gĩcunjĩ kĩa mbere kĩa igai rĩa mwaka ũyũ rĩa thirikari cia matũra, Gavana James Nyoro augĩte thĩna wa mĩcara nĩguo kwamba kũninwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.